Niliandika kabarua na nitawaonyesha, nikapeleka kwa CEO wa infrastructure pale Ng'ambo Mtoni, na nikawacha hiyo barua huko, na mpaka wa leo sijaambiwa ni nini inaendelea, kwa sababu nilikuta beacon nimewekewa kwangu pale nje. Hata mkienda muangalie mahali hiyo beacon iko, hizo nyumba zenye tunaishi ni mali ilijengwa since 1974. Zimekuwa pale, na bado kumekuwa na serikali, kumekuwa na county, mpaka wanagoja siku ya asubuhi kama ya leo ndio tuje tuamkiwe. Hado-ini ha Inoro TV de county ya Laikipia, Gachagua Githui wa Wairimu. Muthikafu munene wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit oretie kanitha cinyitanire na honge cia thirikari ikundi cia wendi mwega na anyititemi angi konokia muingi uria ugumeirwo ni ng'aragu icigo-ini itiganite. Sapit oho oretie thirikari yarire mubango wa kurehe kihonia gia gutura kia ng'aragu ino ire ragumira bururi mahinda kwa mahinda kuria endekithitie tabarira cia urimi wa mai, uhandi wa irio iria citaragia riũa na ũhandi wa mĩtĩ cihĩmbĩrio. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Embu hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria waki wa kanitha wa ACK Diocese ya mbere, muthikafu munene wa kanitha ũyũ Jackson Ole Sapit orĩtie makanitha na etĩkia manyitanĩre na thirikari gũteithũra arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Let us have compassion on the areas and regions that have drought. Let us all mobilize in the churches. We have seen the government begin to send lorries to those affected areas and a promise for more. Let us all give a hand, even the private sector and civil society groups, let us all give a hand. Makiria na kuheana uteithio wa irio, Sapit augite ni gubataire kihonia gia gutura gia kuhitana na ng'aragu kuria oritie kanitha ciambike tabarira cia kurehe mbeca niguo gucihotithia kuhitana na mogwati ta ma ng'aragu. We don't release ourselves to be always putting a hand up, expecting somebody to drop without us working. So that's why we are urging not only the Anglican Church, but all churches to consider the investment arm as part of the mission agenda to resource for mission. Mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩũnjũri orĩtie thirikari rĩrĩ ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũnyagia ũteithio wa irio icigo-inĩ iria ihatĩrĩrĩkĩte makĩria ĩgĩe na mũtaratara wa gũtwara irio ici mathukuru-inĩ ma mũthingi na ma secondary. Thirikari irio iria ciothe ĩnacio mbere ya kũhe andũ mĩciĩ marĩa irio ciambe itwarwo mathukuru-inĩ ma primary na secondary schools ciana citũ ihote gũthoma. Kĩũnjũri augĩte mũigana wa arutwo thukuru-inĩ nyingĩ nĩ ũcokete thĩ, kuona ciana nyingĩ nĩ iraremererwo nĩ mathomo nĩ kũhũta, ingĩ igĩbatarania gũtĩra thukuru nĩguo iteithanie na aciari kũhang'ĩra irio. Tondũ ciana citũ iraringĩkĩra kĩrathi kana gokire gatarĩ na kĩndũ, ona twana tũmwe tũkuma tũrĩ tũrwaru thukuru, tondũ kũrĩ mũciari otire kũhe kana gake irio ndorongera rahote kũhe kana kara kangĩ irio. Ko twina bata muno makire turoria thirikari na ugo niguo tuguthira mbere na kwira thirikari na thirikari niguo tukuhota kugeria gwika twambe tuyanĩrio mathukuru-inĩ. Honge cia thirikari ciũrĩtio ikiheana ũteithio wa irio, ikuruhania indo cia kũhũra njeki ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ ciana niguo gũthara ciana ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na wagi wa irio njiganu na irĩ na indo ciothe iria mwĩrĩ ũbataraga. Mtoto amekuwa weak, labda hajapata ile chakula anatakikana mwili yake ipatwe, basi nikaleta hospitali akanisaidia. Mothers are also malnourished. Almost 5,550 something mothers in the program currently with malnutrition. If the mother is malnourished, that means the child will automatically also be born malnourished. Kaunti-inĩ ya Garissa, ciana itanyiheire 30,000 nĩ ihatĩrĩrĩkĩte mwĩrĩ kumana na wagi wa irio na oho kũrũmanĩrĩria irio cia mũthemba ũmwe kwa ihinda iraya. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Aikari a gĩcagi kĩa Lironi Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ marakaya nĩ kwagagio nĩ njogu ĩmwe ĩrĩa ĩthũkangĩtie irio mĩgũnda-inĩ. Aikari rĩu marũrũnganĩte makĩenda rũhonge rwa kũrera nyamũ cia gĩthaka rũrugĩrĩrie njogu ĩno ĩrĩa kũrekwĩrwo ĩrauma mũtitũ-inĩ wa Thiba Dam ĩgĩetha gĩa kũrĩa.
Niekari ya gicagi kia Rironi Kuresoi ya Rugongo kaunti-ini ya Nakuru marurunganite ni undu wa njogu kwananga irio migunda-ini yao. Aikari aya aria meyumiritie na mibebe iria tuagitwo thutha wa mbembe kurio maronania mbica ya uria megutigwo na hathara ya wagi wa irio o riri marerekeire kugetha. Na twina ciana nyinyi ni turathomithia ciana riu ona ciana ici ni iraga ni turaga na tumathomithagia na irio ici cia mugunda. Njogu ino iriaga mbembe ikaria mboga ikaria irio cia mithemba yothe nginya karati uguo tutikwenda uguo. Riu marenda ruhonge rwa kugitira nyamu rugiriririe njogu iyo iria irikanite ikoretwo ikimagia kwa ihinda. Aiko undu mutikugeria andu angi mpaki makiroti nyamu ino ri ni makire hatua moko-ini mao makimieherie tondu wa riri tuigua ni ng'aragu. Riu haha ni twete school fees haha ni twete kila kindu tutire na irio ithie gogo njogo kwi irio fiu twarima Ngai ni aturathimaga na mbura no na twakihanda ri sikirisi yake aiko mugunda uhana o ni mugunda wakwa na riu oguo ri riu ni miti oguo gacoka ati kuhana kuhana ri bebe ni komie ciothe ni njogu ri ni ire kabici ri tugucoka twiki atia biria kugiana na mututu wa forest tondu tukirimaga kuu githaka thiini igitugira kuu nginya andu makiuma kuu riu kuma kuu ri tuguka migunda-ini itu riu guku njogo na riu ri twoka migunda-ini itu ri ni aturumirire ri tumahuragira thimu na ni mokaga na moka ri gutiri undu matwiraga kana moyaga ikinya ria nyamu toko ni moyaga ikinya ri nyamu ino ndigikinyite haria ikinyite tondu nyamu ino toria wirirwo yokire gikimori kinyamu kinini no ru ni nyamu igite na hinya toni nyamu iraria irio cia kira aina guku. Njogu iyo yumaga mutito-ini wa Koibate kuria uri muhaka-ini wa Nakuru na kaunti ya Baringo. Irikanite yumagira mathaa-ini ma utuku aikari maritoro na gukora imanangiire mimera ta mbembe na kabici. Riu ni tukuria president witu tondu thirikari iyo irariho mbere ndiraturumbuyagia tuturite turirirwo irio nginya mwaka ucio urathirire. Riu tukwenda president witu William Samoei Ruto oe hatua thane moke maturihe irio citu kana na matwehererie njogu ino tondu tutikumienda angikorwo matikumiheria ri andu riu ni marakienda thirikari twire kana ni gutiga migunda ino matwe migunda ingi nigetha ikioywo ni game igituike migunda ya nyamu na riu ningi waziri uri urathurirwo arute wira tukwenda kuona wira uria maroigire ni mekuruta kana ni mekuruta wira tondu njogu yokago tukwegarwa migunda ne ikagoithia mbembe karia kabici karia kila kindu uyu kiarucia akoragwo gutire irio onaki wageria gwicithia uria kurarutia fertilizer ringi ukomba kombire mbia kuria warutire andu akurima ni mbia kurimithia ukarigwo ni ati ukara wina ciana cikuria thi turahoya andu angi mpaka ni undu tu wa wendi wa thirikari iturugamire moke matwehererie njogu tondu njogu ni tuthumburite muno. Gukoretwo na riboti cia nyamu cia githaka cikiuma imamo-ini ciacio guthii gwetha gia kuria tondu nyanjara nyingi onacio ni igumirwo ni wagi wa irio na mai ma nyamu. Ngiribotera Inoro TV njatagwo Wanjiku wa Kimani. Thutha wa aikari ya kaunti ya Kirinyaga gweterera kwa ihinda ria miaka 4 kuma riria waki wa demu ya Thiba wambiriirie mweri-ini wa 3 mwaka wa 2018 riu ni ndiku. Arimi endia na athii a mucere ni amwe aria mararaha mawega mayo magitanya thogora ino kuongerera umithio na thogora wa mucere uikuruke mieri 2 iukite. No na kuhana uguo tikari othe ya Kirinyaga mararaha mawega mayo amwe marauga no matamaramereria mai maya magithie guteithia matura mangi. Jagawa Wambui ena riboti ino. Ni uthaka no ruru uria urehetwo matura-ini maria marigicĩirie demu ya Thiba kaunti ya Kirinyaga thutha wa thabari ya miaka 4 kuma riria waki wayo wambiriirie. Rere ni ikombe na ne nyambire ndakwira rere ni ikombe turona tarike nie hakwa. I'm not saying anybody else. Hakwa nie ndirona tarike mumeta sugoi kana mumeta sorai. So this is another sorai. Okay. We are harvesting water. Hedereko. Mai magetha gori. Riu magethetwo hindi ya riua. Maya magethetwo hindi ya riua makaiyuria demu na riua. Maria magoka na mbura magathie ku magakorwo makiigwo ku. And we've already built the walls cia kurigiriria mai matigathie.
macio mabura magathie kuna mario no ahingereria maihura oi my kiuria giakwa akorwo ni kiorimo ni gikorwo gi kiorimo, but I need somebody with a lot of technology to come and enlighten me on that. Vile tumejenga hii bwawa na maji vile imejaa, tunaweza kuwa na hakikisho kwanza kwamba hili bwawa li salama, sababu tumeweka instruments za kumesha the settlement, the seepage through the dam wall, na ziko within the levels, so we can say the structure is structurally sound. Because I don't see underneath that dam kwena outlets nyingi cia gutuma ati maĩ macio maihũra ni magatherũka na kuna we. Baada ya bwawa kujaa, sasa inapita kwa spillway, yanaenda kwa mto. Wakulima wanatumia kiwango wanahitaji, na yale maji mengine yanateremka chini kwa matumizi ya wananchi walioko kule downstream. Kilomita 25 kuma haria demu iyo iri, mai mayo maturikaniirie matura ma Kutus, Koboine, Marura, Doromwe, ginyagia maeka ma Thiba mwena wa Mwea. Arĩmi a mũcere marauga umithio wa mai macio mĩgũnda-inĩ yao ndũngĩhithĩka. Tariũ gũtikoretwo na mbura kwa ihinda rĩnene, no na mbura ĩraurire season yengi yari nini muno, no ũguo na kwĩna ngirini ĩyo ĩkoretwo tondu wa management ya ũgai wa mai kwa mbondi nĩ njega. Mũico wa maeka mothe na nĩ ũrona nĩ green, no mbere mũndũ wa mũico ari bakubi gũkũria gĩtũngũrũ ni ndari ure kwega ni kwanja kwagĩrĩte nginya gũkira kũrĩa mbere rĩu ni ndemu ya Thiba ĩno igereire haha ni ĩno haha thutha wakwa twina hope ya kũgetha kũrĩma mũcere imera ithatũ. Riu mayo na tiga vision 2030 maya nginya 2050 tutigokorwo na suffering ya mai. Eni haha twĩ mbere Mwea gũkorwo ĩrĩ Amerika ya kĩrĩa ya Kenya. Eni kinya biacara cigũkĩagĩra kũrathaka na biacara ya andũ ahũnu ciothe ithiaga onywe. Makoretwo makĩhũthĩra mai kuma rũĩ rwa Nyamĩndĩ na Thiba makĩrĩma ĩka 25,000 cia mũcere, no kũringana na riboti kuma rũhonge rũrĩa rũrũgamĩrĩire mĩhang'o ya ũrĩmi na maĩ ma demu ya Thiba, marauga ikĩro cia mĩgũnda ya ũrĩmi wa mũcere nĩ ikuongerereka o nginyagia ĩka 35,000. Ithiĩte na gũkũ mwena wa Nkomano na kũu kuikamba na kũu nĩ maramĩona. Sato ithuĩ kũu mararĩ makinya manyeni maragĩtũrehere nyanya gũkũ na tũcuku na matirĩ makũria nyanya maratũrehagĩra ngũ no rĩu maratũrehere nyanya na manyeni tũgũre. Ta thaa ici mweri wa 10 twarikaga na kilipa haha harikagwo magũrũ harikagwo gũkĩrwo rĩrĩa kwaga maĩ tukorwo tugwatĩtwo nĩ athara tondu nĩ ithuĩ tũtionaga kĩndũ ona kĩnini kĩa mũcere, tondu ekeno average yuma average ya ngonia 25, koguo ũka wĩikũrũkanĩtie nayo ũgũkara almost 100,000 ũmũrutĩri mũcere ũcio wĩgatuĩka nĩ ũgũkinya rĩu barĩa ũgũkinya stage ya guokũre ũgũkorwo na 60, 70, 80 nginya 100,000. Rĩu no ũngĩthiĩ gũka ũkethe ngonia 10 nona ndũ mbeca ũrona ciothe nĩ ciathira nĩ tondu irio gũtana cigũkorwo 100,000 koni 10. Mweri ũkĩte arĩmi nĩ merĩgĩrĩirwo kũgetha mũcere wa kĩmera ũrĩa ũcehagwo na gatagatĩ ũkomithio riũa-inĩ na gũcoka kũrehwo ithĩi-inĩ, no mwĩhoko wa arĩmi nĩ atĩ maĩ ma Thiba nĩ mekuongerera imera. Mweri wetatũ nĩ magacoka makorwo maita mũcere ũngĩ natharĩ ũrĩa ũgakorwo rĩu ũrĩ wa gatatũ, na mbere torĩa mũĩ ona ũcio wa mũcoka ndamwĩra ũgagethwo mweri wetatũ na mweri wena ũratũraga wagĩte maĩ, ũguo rĩu ũcio nĩ ũgagethwo na ũingĩ mũno ũcio wa mũcoka na ndũkanyiha tondu Thiba Dam nayo ĩgũthiĩ na mbere na gũkorwo ĩrĩ na maĩ maingĩ ma gũteithia mũrĩmi, ũguo ng'aragu gũtigakorwo rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na mũcere nĩ ũkũingĩha. Tũgĩcoka thutha kilomita 2 kuma harĩa demu ya Thiba yakĩtwo gũkũ nĩ mũciĩ kwa Rose Nyambura, itũra rĩa Kanjarara, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ ya irathĩro, kaunti ya Kĩrĩnyaga. Akiuga mũbango wake demu ya ihũra rĩarĩ kũrĩma thamaki irima-inĩ rĩrĩ, no kĩu kĩarĩ o kĩroto amu maĩ macio matirĩ mamũkinyĩra ona me kilomita 2 kuma haha. Maĩ magĩcoka makĩaga
riu kiratathi giki gitirandethia tondu no kakirathi na mbere na guturikanga ai macio ndebangite at least tungekibewa mai no njikire ndemu teno yakwa njikire thamaki arafu ona ninge ni magenamo eni wakorwo ni ta marigu ngathingendia wakorwo ni ta mbembe ngabrima wakorwo ni nyanya ngabanda uguo makinya manini kuma kwa Nyambura rugano no taruru gwa Kariuki Mwai uri urauga demu ya Thiba ya ihora onete muthiro wa ituria thina wa besha gwake twi bai demu ya Thiba ina barugongo kindu kilomita kindu 2 kilomita 2 tondu kuma Musakuthi kwa Thiba uguiri ni kilomita 3 amu mubango wari kurima na mai macio mugunda-ini uria turakora arikitie kuhariria etereire mbura yure ahande asa ndire ndirateithika ona banini na ni njioru tondu thina uria ndariaga no gu ndiraria ri thina uria ndariaga wa mai no gu ndiraria riu tondu ndecirege riu ningubota kurima makinya meri extra kuma maria ndarimaga no riu ona kare uri atari no ona ni riaru ugakora riu urari mome riu ona ndirenda gucenjia urimi uyu wa sukuma mbande indo cingi ira tamite ya mianga ire tarenda mbura kana mai augite kiroto giake gikoretwo ari kurima thamaki urimi uria nyitireire na mai maria koretwo akiinikiriria tunini kumana na tafarira ya tene ya mai maitura akiuga riu mai acu mangiuka ndingirima kindemu kinene kia thamaki ndwarage Musakuthi nganjage gatuka bau ka thamaki nona ngarutaga bangithia bau ugu gatukani kathinjira andu maruma embu maruma mweya nona ndagia mbeca gacoka riu maya riu akwa no mingi karima marigu aba gatwara muthenya wa thoko ta 3 ngagia ngirisi yakwa 4 gacoka riu ngarithia ng'ombe eria baria kiroko ngokira tene ngabatira mai gacoka ngakama riu ndwirithia ng'ombe irenda mai mingi ndwirithia thamaki irenda mai mingi ndwirima marigu mingi no urimire gitina kimwe wekira maya aba kiroko maka no nginya bwaini muroto wa demu ya Thiba kwa mugunda-ini wa eka 542 ikihuthira ciringi bilioni 8.2 wari kwarahura urimi wa mucere arimi makiuga ni mambitie kuona dariri cia mawega amu mai mekuo imera cia magetha irikoragwo ari 2 o mwaka tigari wiria cie muhuko hopu yo nyene ngoro citu iratata uguo ta mwato wa njuki turi andu akenu ni undu wa kuhandirwo mwihoko tondu kira gitumaga kiratumite Kenyans makorwo makiuga ni kumwe matiramenyaga niyo maromanirie tondu kira mekire ni kamakuire ngoro makiremwo ni wira no riu mwe aria turamenyirie ati wona wa invest na irrigation mai mekuo ni turamenyirie ati hatiri nganja waruta wira ni ukona maciaro ngai ari mbere by December mucere ugukorwo igana ria 20 igana ria 30 pa 1 kg riu turaria na inyui mucere ni kuma igana ria 75 na 1 kg 175 oguo ni ukugwa kuma ciringi 40 kilo imwe kuringana na ataramu urimi wa mucere arimi ni moritio ona kwina mai ma kuigana makorwo me maithohoka ni mbegu cia mucere iria marahanda amuturia nime noguo tugukorwo twi tuingi kimera giukite kia mahanda. Ukiangalia hapa sasa mkulima amemwagilia ya maji, unaona kulikuwa na drought ama maji haikuwa inatosha. Na sisi sasa kama watafiti vile tumefanya ni kuleta mbegu bora. In fact, hii mbegu tumeidevelop IRI na Caro, International Rice Research Institute na Caro. Tumesalisha ama we've done through breeding, tumedevelop mbegu bora. Na mbegu bora tunayo saa hii inaitwa Komboka. Na Komboka ni kwa nini? Sababu Komboka yenyewe imekuja kukomboa wakulima. Ukiongea na wakulima saa hii wameanza kurealize umuhimu wa mbegu ya Komboka. Sababu kwa nini mbegu ya Komboka? Mbegu ya Komboka uzuri wayo kwanza inatuletea tani ya 6.5 to 7.5 ton per hectare. Miaka ere kuma riu ndirona mucere ugigoka ringe kuma Pakistan. Oguo thirikari itu ni gwitikira gukorwo ikiaga kurehe mucere kuma Pakistan na mucere uyoroka wa Komboka niguo uraingata wa Pakistan. Oguo mieke ya mawira iria rathiaga Pakistan egucoka kuri andu a Mwea.
Deso nkutondo lewi. Kiko kamusene kakwa ndethera kamusene kakwa i. Ndengiwa deso nkuniki. Ndigitonga. Imuda kanjire. Nĩ ũruru ũrĩa ũrehetwo nĩ maĩ ma kuma demu ya Thiba kilomita 18 kuma harĩa ĩrĩ. Ta mũrĩmi ũyũ mwene mũgũnda ũyũ arauga thĩinĩ wa thikũ 45 ciũkĩte nĩ arerĩgĩrĩrwo gũkorwo kuma ngonia 18 nginyagia ngonia 20 cia mũcere, o ngonia akĩendia ciringi 10,000. Mathabu make makamũtwara bengi na ciringi kuma 200,000. Akiuga tiga nĩ maĩ ma Thiba ndangĩrerahĩra thithino ya ũrĩmi wake. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Jenga Wambui. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Jenga wa Wambui. Twambe tũhũmũke oro hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩtũgũcokereria. Na tũgĩcokereria arĩmi kũhĩmbĩria ũguni wa irio cia mahiũ kumana na mũthemba wa mwanya wa ngi. Ore mwe wale marenda kugura brot mwaka uyu wena ciringi 629 no uigithie thini wa Havana Estate na Kuru Phase 5 SMS brot kore 20321 kana hore 0725 000 222. Ni shabiki je wewe? Kuwa mmoja wao. Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Shira ogirema muhiriga ni kuga no atwika wa rurire niguo atwaragwo kiharo haria haharanagirwo ciugo iria mundu ena cio agiciuge ugatigirira hindi watherukia njugu mai magakorwo me maingi hindi ciothe tondu ria cia huirirwo ni mai cigihana kinyita. Matter is still well, she just turned 20, spirited beauty. With the power of Dettol Bar Soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Niliacha nimu akitusumbua tupata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Geisha ni thafuni wa family wa gwithamba na wina coconut milk na oki. Coconut milk ni agiragia ngothi horo-ini wigie kugucuka kwayo na igakorwo iri na ugunyu wayo. Geisha, long lasting family soap. Eneo inoigwatire title deed yaku na thiko 45. Eni Nestrock Developers Limited maragwitira broti cia 8th acre project-ini yao ya Fountain Plains Matu Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ mita 100 kuma barabara-inĩ ya Embu gũthiĩ Kĩrĩtire ũtanakinya Kaewa Shopping Center. Kwĩna motungata ma mũingĩ ta Kikumini Health Center, Kaewa Secondary School na Kaewa Shopping Center. No kũrĩ na maĩ, thitima cia site na oho o broti nĩ njirigĩre wega na cina beacons. Thogora nĩ ciringi 129 cash price na ciringi 230 urihe na installments ya mĩeri 6. Thogora ũyũ ũkuruhanĩtie nginya title deed transfer fees na site visits ni free o muthenya tiga Sunday. Nestrock Developers Limited, service you deserve, people you trust. New and improved Omo with a new look and unbeatable stain removal. Omo, unbeatable stain removal. Kabuni ya Ruiro Mabati Factory nĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria.
mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town, na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Oregine twacokereria tugithi na mbere ni ate munini wa president Gachagua augite thirikari ni kurutithania wira na commissioner account ciothe gutari muthutukania ona akorwo amwe ni mamahahithagia hindi ya campaign. Rigathi uria cemanitie na commissioner account 30 iria cigomeirwo ni ng'aragu augite ma commissioner acio megukorwo magitungata muingi no ti gukinyaniria mito ya uteti wa miahu itiganite. Harun Njoroge wa Maina ni aratariria. Umuthi munini wa president Rigathi Gachagua acemanitie na makomishona akaunti 30 iria igomeirwo ni ng'aragu kuria akinyereirie bata wa makomishona acio akaunti ona gwakorwo amwe ao mari muhinga thabari-ini ya guthurwo gwa president William Ruto nake. Officers of the National Government Administration remains the most efficient and effective officer of the Kenyan government. They are focused, they are committed, they know what to do. If we deploy them properly and appropriately and positively for our country's development and to help the people of Kenya, this country will succeed. Augite thirikari ni irabatara makomishona acio a county nigetha mahote gukinyaniria wira wayo matura-ini, akiuga matikuhuthika kiuteti ta hau kabere indi megukorwo magitungata muingi matura-ini. Soon we'll call you for a seminar to take you through our manifesto so that you understand it, and together we work on it. I want to assure all of you, your jobs are safe. Ours is to have a fresh start. A fresh start of engaging and agreeing what we want the National Government Administration to do for the benefit of the people of Kenya. And there is a lot to be done, by the way. There is so much to be done. And we'll work together. I'm very happy. And I want to assure you that your presence in this government will be felt. You are our very serious partners. Amaririkanĩtie bata wao kunyitanĩra na thirikari cia kaunti, akiuga thirikari ona cirĩ nyingĩ iratungata mũkenya ũmwe. We want to create friendship, we want to create synergy for our work to be better. You know, and you guys must understand, the governors have resources. If we work closely with them and we create friendship and synergy, those resources can be available to you and our people. And I implore every one of you to take it as a personal responsibility to reach out to your governor and make him feel comfortable with you and the National Government Administration and the entire national government. We want no conflict with the governors. It cannot help our cause. Gachagua akinyereirie ati thirikari irekirira kuriukia wonjoria wa bururi kinyagia matura-ini na makomishona aya megukorwo muhari-ini wa mbere gukinyaniria matanya maya. Muthenya wa ira munini wa president araugire ati atongoria ya ruhonge rwa wathani matura-ini makirigirirwo kunyitanira na magavana gukinyiria andu uteithio wa irio makiria kaunti-ini iria cihatikitwo ni ng'aragu. Handu-ini ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. President William Ruto niohete thabari ya mbere ya Uganda kuma riria kwari na gicanjama gya kugirio ni thirikari imwitikirie acere bururi-ini uyu urugari-ini wa githurano kia mweri wa kanana. Ruto ni gatagati-ini ka ageni aria marahumbariri igongona ria gukungwira miaka 60 ya wiyathi wa Uganda. Ruto acerete bururi-ini wa Uganda riri kurakoretwo na wagagu wa urata wa mabururi maya meri uracungireirio ni ndumiriri cia Twitter cia murio wa president wa Uganda. Ona kuri uguo President wa Uganda Yoweri Kaguta
nĩ acokire akĩhoya a Kenya ũrekeri na agĩkindĩra atĩ ndũgũ ya mabũrũri maya merĩ ndĩagĩrĩire kũringwo itherũ. Thogora wa irio cia mahiũ nĩ ũritũhĩire arĩmi aingĩ no gatũma amwe ona mahinge wĩra wao. No mwena wa ndenderũ gĩkundi kĩa atumia gĩthugundĩte njĩra ingĩ na hũthũ ya gũteithĩrĩria arĩmi gũthondeka irio makĩria iria ciĩna ũtonga wa protein. Atumia aya mararera ngi mũthemba wa Black Soldier iria macokaga kwenderia arĩmi kũndũ gũtiganĩte thutha wa gũcitumberia ũndũ cingĩteithĩrĩria arĩmi. Waweru wa Nyambura nĩ aracemanirie na athondeki a irio ici shoka na ripoti ya utaalamu wa uthondeki wa irio ici. Thĩinĩ wa nyũmba ici cia ũrĩmi mwena wa Ndenderũ kaunti-inĩ ya Kiambu, ũrĩithi wa ngi mũthemba wa Black Soldier ũtũmĩte cikorwo cirĩ kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya makĩria gatagatĩ-inĩ ka arĩmi a mahiũ arĩa maroiga atĩ ngi ona angĩkorwo cikuruhanagio na gĩko, gĩkĩ nĩ gĩko kĩna kĩrathimo, umithio na baita. Ngirĩ ukugura igunyo, ukugura gĩkĩgunyo gĩkĩ utware mũgũnda-inĩ waku, hĩndĩ ĩyo nĩ wambĩte ũgaka na ũgaconsider kũrĩa ũkorwo ũkĩhera irio, na to nginya wanjĩrĩrie kũrĩa igũrũ mũno, no wanjĩrĩrie gũkũ thĩ, mĩtũngi, iraĩ iria njatũkangu, kĩrĩa kĩngĩoneka hakuhĩ nawe. Ngi ici ciambagĩrĩria cirĩ matumbĩ, cigacoka cigatuĩka igunyũ, na thutha ũcio cikaringa marũngo matiganĩte, nginya cikagimara, onacio cikambĩrĩria kũrekia matumbĩ macio, thabarĩ ĩrĩa yoyaga o thikũ nini. Ciatuĩka igunyũ, ngi ici nĩrĩo ciambagĩrĩria kũheo mũtukanio wa mbembe na ngano, na irio ici cikaraga cigĩcanjagio o ũrĩa ngi ĩraringa marũngo matiganĩte ma gũkũra, na citukanagio na njĩra itiganĩte, kaingĩ cikĩhũthĩra irio cia kĩmerera. Na ngi ĩno tũkĩmĩrĩma rĩ, tũrarĩma ngi ĩno ĩrĩa ya gũtũhe protein nĩ ũndũ wa irio cia mahiũ marĩa tũrarĩithia mĩgũnda-inĩ itũ, nĩgetha tũhote kũrehe thogora wa irio thĩ, nĩkĩo kĩratũma tũingĩrĩre ũrĩmi ũyũ, tondũ nĩ ũrĩmi ũtagũkorwo hihi wĩna goro mũno na nĩ ũkũhe protein ya kiwango kĩa igũrũ, utakũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Ngi ici cikaraga cihithĩtwo handũ citangĩgucĩrĩria nyoni, no rugarĩ ũtangĩkĩra digirii 35 ũrĩa ũbataranagia nĩguo cikũre na ihenya. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũrĩmĩre thĩinĩ wa greenhouse nĩgetha tũkahota gũkorwo tũkĩiga temperatures iria ciagĩrĩire, tondũ ngi ona wona tũkĩmĩiga rĩ, harĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo he temperatures iria ĩthrivaga kana ĩgeka wega. Ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo handũ hena ũrugarĩ mũingĩ mũno kana handũ hena heho mũno. Koguo wĩna structure ta ĩno rĩ, nĩ ũhotaga gũkorwo ũkĩmĩ-contain na temperature iria yagĩrĩire. Iria cirakũra cicokaga gũtigithũkanio na iria ingĩ na njĩra ya gũcungwo. Iria citarakũra cigethagwo na gũtuĩka irio cia mahiũ. Waruta fertilizer yaku nĩ watigwo na igunyũ icio gũcoka ũcihe irio rĩngĩ, nĩgetha cithiĩ rĩu cigĩkinyaga stages kana tuge kiwango cithia igĩkũraga, nĩgetha rĩu ũgĩkinyie mũico gĩtuĩke ngirĩ, no nginya ũikare ũgĩkĩheaga irio. Ũrĩkĩrutaga kĩanina irio ici ũgagĩcunga, ũkeheria fertilizer, ũgakĩhe irio rĩngĩ, na hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩkinya harĩa mũico nĩyo twĩtaga pupa, that is kĩu nĩkĩo ũkuoya ũingĩrie kũndũ twĩtaga love cage, nĩ kanyũmba ũkorwo ũthondekete ga kũiga ngi icio. Mũgũnda ũyũ ũrutaga tani 2 cia ngi cirĩ ikĩro-inĩ cia igunyũ o mweri. O kiro ya igunyũ yumaga gatagatĩ ga ciringi 130 na ciringi 150. Kĩgunyũ kĩu ũmithĩtie kiro ĩmwe nĩ ũkũgũrĩrwo hihi na ciringi kuma 120, hihi ũcio nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrendia na ciĩ nyingĩ, nĩ ũkwendia nginya hihi 140, 150 kũringana na thoko yaku ũrĩa ihana. Na ũngĩkĩendia kĩharĩa rĩa twĩtire nĩ lavire, ũkĩenderia mũndũ wa gũthiĩ kwanjĩrĩria ũrĩmi, nĩ ũkwendia nginya ciringi 2,000 kiro ĩmwe. Kũringana na ũira wa arĩmi aingĩ, igunyũ ici nĩcio cirahe mahiũ mao protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Wahĩtũkia kĩndũ ta wiki 2 nĩ ũkorwo ũkĩgetha, na wagetha gĩ stage ya ũkorwo gĩgĩkũhe protein, na protein ĩno rĩ no ĩkorwo we nĩ ũrahũthĩra mũgũnda gwaku no ũkĩmĩona na bei ya thĩ.
Igunyũ iria cirakũra ciambagia gũcenjia rangi cigatuĩka njirũ kana cia gĩtĩri na cicokaga cikarigoya kwa ihinda na thutha-inĩ ũcio cikaringa ngerwa ya mũico na gũtuĩka ngi rĩrĩa cithamagĩrio mũciĩ-inĩ wacio mwerũ. The different stages of the cycle of the larvae, and then we've got from Insta 1 to Insta 6. So Insta 6 is the last stage whereby we collect that. It's blackish in color, dormant. That is what we collect it for continuation of the cycle. Mũciĩ ũyũ mwerũ wa ngi ũkoragwo na ũrĩrĩ, rũtara na mahuti ma mwanya, na ũrugarĩ gũkũ no wa bata nĩguo cihote gũciarithania. Wona wamĩikia hau nĩ ũkũmĩkĩrĩra kenjuge kĩndũ no njugire nĩ kĩndũ kĩranunga ũru tũmĩta smelly kĩndũ o gĩothe ũngĩhota gũthondeka gĩkorwo gĩkĩruta mũrukĩ ũtarĩ mwega mũno rĩ nĩ kĩhota kũgucĩrĩria ngi na ngi ĩyo yoka rĩ hau nĩho ũgũkorwo ũmĩigĩire tũnyamũ twĩtaga eggs kana nĩ tatuo tray harĩa ngi ici cigũka irekerie nĩgetha ũhote we gũkorwo ũkĩoya matumbĩ macio na nĩgetha rĩu ũhote gũkorwo ũgĩka gũthiĩ na mbere kwa mũgũnda waku. Mĩrĩngĩti ĩrĩa ĩrĩ nyũmba-inĩ ici cia ngi ĩkoragwo ĩrĩ ya gũciteithĩrĩria kũnyua maĩ citegũtũngwo nĩ mũtino o wothe. Mũgũnda ũyũ no ũkoragwo na itharaita rĩa mwanya rĩa kũgucĩrĩria ngi harĩa ciagĩrĩire kũrekeria matumbĩ na mũtaratara ũkambĩrĩria o rĩngĩ wa gũciarithia rũru rwerũ rwa ngi. At the end of the day ni ukora wina kigunyũ kiu kiumithie wina kigunyũ kiu gitari kiumithie wina matumbĩ ona ndingĩenda kũgweta bei tondu megoro matumbĩ megoro muno na nikio ona andu aingi maoptaga kwanjĩrĩria na kũgũra larvae ni more affordable than hindi rajĩrĩria na matumbĩ no na thoko ya matumbĩ kuo uguo hindi ya wina matumbĩ ri wina grams cigana ona ri wina ngiri njega we. Arĩmi makoretwo makĩhũthĩra mũtu wa thamaki na mboco cia soya gwethera mahiũ mao protein no rĩu ũrĩmi wa ngici ũkĩte kũhorohia gĩtangĩko kĩrĩa makoretwo makĩgerera mangĩgaciona na thogora ũrĩ igũrũ wa thamaki na soya. Na njuge ya kua ngi ĩyo no ikoragwo bado ina faida tutimĩteaga nĩ heagwo ngũkũ nĩ thĩanagĩrio na irio cia ngũrwe na ikoragwo very rich in calcium uguo ngũrwe ciaku we mũrĩmi wa ngũrwe nĩ ũĩ ngũrwe nĩ ikoragwo na thĩna wa iron na calcium ngũrwe yaku ĩraciara rĩ ũmĩhete indo ta icio rĩ nĩ ũkorwo ũmĩteithĩtie mũno uguo thĩinĩ wa ũrĩmi wa igunyũ rĩ nuona gũtirĩ kĩndũ tũrate kuma kĩgunyũ nginya hĩndĩ ĩrĩa yakua yothe nĩ faida. Kahinda-inĩ gaka mũgũnda ũyũ wandĩkĩte andũ 10 na no ũkoragwo no tana wa gũtambia ũgĩ ũyũ kũrĩ mũrĩmi o wothe ũrenda kũũtabanĩria mũgũnda-inĩ wake. Nĩ mahĩtia mũno ningĩ ũthiĩ ũgũre kĩgunyũ ndũĩ ũrĩa kĩheagwo irio ndũĩ gĩikara thikũ cigana gĩgũka gĩkue kana gĩũke gĩtuĩke ngi na ndũrĩ ũrakĩiga harĩa kĩagĩrĩire ũguo ũkaugaga ngi ũrĩmi wa ngi ti mwega kana kĩ no na nguga atĩrĩ mũthũngũ oigire atĩrĩrĩ if you think education is expensive try ignorance oguo it's very important that get trained ũgĩe na mũndũ ũgũkũruta nĩgetha ũkĩanjĩrĩria wanjĩrĩrie harĩa hagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndenderu kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Na tũgĩcokereria ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Inabkoi William Chepkut gũkua kĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Nairobi. Uri umwe wa arĩa marenda kũgũra brot mwaka ũyũ wĩna ciringi 629 no ũigithie thĩinĩ wa Havana Estate Nakuru Phase 5 SMS brot kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Don't run! Don't run! Hey! Don't run! Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Shira ogirema muhiriga
nä kuga nä watuä ka wa rå rä rä nä guo watwaragwo kä haro harä a haharanagä ciugo iria må ndå enacio agä ciuge å gatigä rä ra hä ndä watherå kia njå gå maä magakorwo me maingä hä ndä ciothe ä nä maä rä cigihana kä nyita She just turned 20, spirited beauty. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Jitago Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6.